Ituria kĩeha nĩrĩo rĩcuhĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Society gĩcigo mbunge kĩa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa abithaa ũmwe wa borithi gũkorwo eyũragĩte na njĩra ya kwĩita na ndigi cia iratũ ciake. Abithaa ũyũ kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ iria arakoretwo anina ceceni-inĩ ĩyo arakoretwo agĩka maũndũ matarĩ itarĩ rĩa mũtugo na aruna ake mamũria akauga nĩ arona andũ makĩmũteng'eria ũndũ ũrĩa ũragiritanio na thĩna wa meciria. So we have information from the officers that he interacted with that. He looked disturbed from yesterday. He kept walking inside the compound of the station and out, and he was saying that he was seeing some people chasing him. So from that information we can say that he was having some mental problem. Abithaa ũyũ ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 49 na arakoretwo arutwo ceceni-inĩ ya borithi ya Roret gĩcigo mbunge kĩa Borithi. Ũthuthuria wa gĩtũmi gĩake kwĩyũraga no ũrathiĩ na mbere. So the officer is averagely 49 years. So far we have very scanty information about him because he's been new in this station, and we searched his body and around where he committed the suicide, but we could not find any suicide note. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.